Hi Isaac, mambo sasa, uko poa? Mzee, uko aje? Nice. Gaka nĩ kanyamũ karĩa twagũrĩte ko no mũririkane. Ũyũ nĩ Isaac, ngwenda kũmuonia ũrĩa Isaac ahana kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ wakĩmuona ũrĩa ahana kwa ihinda rĩrĩ. Yes, nona maũndũ make no mathiĩte na mbere wega. Rĩu nĩ atuĩkire mũthuri ona ũritũ ũrĩa naguo rĩ, ndona akĩoywo haha gatakĩrĩ kĩbarũa. Yes, ũguo nĩguo ahana. Ndagĩtarĩ hihi no ũke nĩgetha akamũiria tũingĩrĩte wambe ũmatarĩrie ũrĩa mũthuri ũgwĩtwo Isaac agĩthiĩte na mbere. Ndũĩ kũrĩ andũ matarĩ mamwona mamenye nĩ nyamũ ya mũthemba ũrĩkũ ĩno arũgamĩte thĩinĩ wayo. Yes. Karibu daktari. Thank you very much, Bwana Farodhi. Yes. Nĩngũgeithia mwĩroreri witũ wa Farodhi wa Thayũ TV. Yes. Nĩ hwainĩ mwega na tũracokia ngatho, twamũgeithia mũno mũno. Twĩna Isaac haha, na Isaac no tũrageria nĩ arathiĩ na mbere wega. Ĩno nĩ standing aid ĩrĩa mwatũteithĩrĩirie kũgũra. Nĩ mũteithĩtie haraihu mũno tondũ mwena ũyũ arũgamĩte, it is double, it is 2 in 1. Mwena ũyũ nĩ wa mbere nĩ wa kũrũgama, na ũngĩcoka na haha mwena wa thutha nĩ harĩ handũ ha gũikara thĩ. So it is 2 in 1. Hĩndĩ ĩrĩa atararũgama nĩ agũikara thĩ, na nĩ ũhoro mwega. Koguo aid ĩno nĩ tũteithĩtie mũno mũno mũno, na nĩyo tũgũkorwo tũkĩhũthĩra gũthiĩ na mbere nginya harĩa tũtigĩtie nĩgetha Isaac ahote kũrũgama na acoke gũtuĩka wa gũtembea. Nĩ ũrona ta mũteithĩtie hihi kũ improve? Nĩ mũteithĩtie mũno tondũ magũrũ macio mena hinya, tondũ weight ya kuma mũtwe yauma mwĩrĩ kũrĩa rũgongo nĩ ĩraikũrũka wega direct gũthiĩ kũrĩa nginya magũrũ-inĩ. Koguo reke tuge ona ũngĩrora nginya kĩrũgamo gĩake nĩ arũgamĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo ũritũ ũcio nĩ ũrathiĩ kũrĩa magũrũ-inĩ, na magũrũ mena hinya. So tũrahope Ngai amũteithia nĩ akũhota, kĩrĩa gĩtigarĩtie no ũhoro ũcio wa kũhota gũkinyũkia. Otherwise hinya menaguo. Ona arĩ harĩa gĩtanda nĩ agũtindĩka na magũrũ macio, nĩ agũtindĩka na moko, na wĩigue ti itherũ nĩ ũratindĩkwo nĩ mũndũ wĩna hinya. So nyamũ ici nacio ciohete ũũ magũrũ nĩ ndũ? Kanyamũ gaka tũgetaga foot support orthosis. Nĩ kanyamũ gathondeketwo specially ga gwĩkĩra magũrũ hinya, part ĩrĩa ĩkinyaga thĩ haha thũng'wa-inĩ kana ndira-inĩ, igakorwo cigĩtwo raini wega, nĩgetha weight yoka ĩgathiĩ ndira-inĩ na harĩa thutha, ndĩkanathiĩ handũ hangĩ, tondũ ĩngĩthiĩ part ĩngĩ ya kũgũrũ Isaac ndangĩteithĩka, tondũ weight yoka ĩthiaga ndira-inĩ, yacoka yarĩkia gũthiĩ ndira-inĩ ĩgasupplywo part -inĩ ĩrĩa ĩngĩ ya magũrũ kũhĩtũkĩra mwena wa nanja. Weight ndĩagĩrĩire gũcoka na thĩinĩ, tondũ ĩngĩcoka na thĩinĩ nĩrĩo mũndũ gũtuĩkaga nĩ agĩa na knock nailed, kana thũng'ũ ĩno ya mwena wa thĩinĩ nĩ yathiĩte kũhutia thĩ. So yendagwo ĩthiĩ thutha, ĩcoke ĩsupplywo kũhĩtũkĩra mwena wa nanja to the rest of the foot. Na nĩ arathiĩ wega, magũrũ make nĩ marakinya thĩ wega, koguo mwena ũcio nĩ mũrore. Tondũ ũngĩririkana harĩa kĩambĩrĩria nĩ tũgĩte nĩ arĩ na problem twĩtaga foot drop, na foot drop yũkaga nĩ ũndũ wa muscles cia kũgũrũ gũkorwo itarĩ na hinya, kũgũrũ gũkahana ta kũraremwo gũcontrolĩka, gũkahana ta kũrainama, handũ ha gũikara kwĩrũngĩte gũkahana ta kũragwa. Rĩu gwake nĩ gwĩtirĩte na nĩ kũrakinya thĩ wega. Okay. Tũrĩ ona mwĩhoko? Twĩna hope tondũ mwĩrĩ nĩ ũgĩte hinya. Koguo kĩrĩa tũtigarĩtie no concept ĩrĩa ya
kurugama na gukinyukia and tondu hinya ni akigite ri na hi kiria gitigarite hi ni kindu kinini ri tukiriona mwihoko tondu tutiraria twambiriria at least he has gained some strength. Okay. Yeah. All right. So horo wigi mwariria andu no moragia kuona na kuigua kuri na possibility hihi ya gugekora hau. Ni wega ni kiuria kiega reke njuge undu ndikitie gutuiria for some time na ni ndutite Isaac ona korwo reke njuge ni iguaga partially kidogo ni iguaga tondu ungihingura murango na agukomete ni agukira kana wamwita ni ukuona ni okira na ni ageria gukurora. So iyo ni ishara ya kuonania ati ni iguaga. Ona ungemwariria kuri hindi angĩkorwo ni mukenu ni ukuona ni smile. Okay. Yeah. No ri kuigua ati completely hi kuri ona time nene na kuonana hi kwaria. Do you think ni undu ungituika possible? Like ona utuike possible hihi waya kuoya ihinda inene hihi depending na uria andu meciragia. Reke njuge ndingihota kwaria muno njuge kuigua gwake na uhoro wa kuona gwake kungihota gukinya ha, but uhoro wa kuigua ndirakwira ni iguaga kidogo na uhoro wa kuona ringi ni ukuona ta arakurora kana wamwariria ukona ni akuface. So gwiciria ona kuona ni onaga partially kidogo. Isaac wewe wewe aje Isaac wewe Isaac wewe. Okay, so iyo no ka analysis kanini ka uhoro wigie murire wake wonaga atia ni akoretwo akiria hibega depending na expectations ciaku. Kuria ndiarite wega na niona ta improve kuma hindi iria twambaniria nake in terms of murire. Murire reke tuge ni arite wega tondu ungira travel na tikahita kanene muno kahituku ona kiuga muigana uriganaga tigwa iganaga ni anenehete ni araihite na nginya ciga ciina hinya. Isaac agikunyitana guokote hari ona no agupushi no gwe. Yeah. Yes, a strong man. All right. Ona korwo ni urenda atani ringi ona atakwenda ni akuresist na gwe biyo ni mundu uraregana na hinya. Okay. Yeah.